Ndakwĩithia mũrata na mũrũmĩri wa rwĩga rwa mana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana harĩa tũkaga tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya na kiugo kĩa Ngai tũkarĩanĩra mũgate wa muoyo na noruo twĩtaga rwĩga rwa mana tondũ Ngai amaheire rwĩga rwa mana marĩa me werũ-inĩ na ithuĩ rĩrĩa twarĩanĩra kiugo kĩa Ngai tuomanĩrĩria na twĩkĩrana hinya Ngai nĩ atũiguaga na agatuĩka wa gũtũrathima agatũkinyĩria tha ciake na agatuonia wĩhokeku wake. Ngai agĩrogocwo. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri na topic ĩyo nĩ tũkũmĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ kuonania atĩ rĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai na agatuohera mehia maitũ nĩ kũrĩ na freedom, nĩ kũrĩ na wĩyathi tũgĩaga. Na we rĩrĩa wathiĩ na wohera mũndũ wĩkĩte kĩũndũ ũkamuohera na ũkarekereria ũkarega kũreka machungu macio mathiĩ na mbere gũkũrĩa within, reke ngwĩre nĩ ũgĩaga na wĩyathi na Ngai nĩ agũteithagia. Rĩtwa rĩa Mwathani witũ rĩrogocwo. Rĩrĩa tũnyitanĩre na Elijah Mũrũgami nĩ atũtigire no nyĩmbo ciake no tũkoragwo hamwe nacio na ndĩrenda tũine rwĩmbo rwake mũthenya wa ũmũthĩ rũtũmĩrĩrie rwĩragwo ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa maũndũ manene ũnjĩkire. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na tuĩke wega tũkĩnyitanĩra tũrĩ hamwe. Elijah Mũrũgami, ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene we wananjĩkĩra. Ngai agĩrotĩo na rĩtwa rĩake rĩa mbarario tũkĩina ona tũkĩnyitanĩra tũrĩ hamwe. Amen. Nĩ ndakwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũndongoretie na ngakinya hau nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Mwathani ũrogocwo. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagia hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩ kuonete wĩ mwega Jesu kĩambara nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko mega marĩa wĩkaga mĩtũrĩre itũ, ũgitĩri waku na ũmenyereri waku na ũingĩ wa tha ciaku. Mwathani ũrogocwo. Itina ndio nene ciana ngora rĩmwe ngĩtigĩra ngaigua guoya rĩorĩa wakĩige nĩguo ndorie tona nyitĩte guoko ndomĩrĩria. Ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩ kuone wĩ mwega Jesu kĩambara nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Hallelujah. Mwathani wa bararĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene nĩ ũndũ wa mawĩko manene marĩa ũtuĩkĩte kuma rĩrĩa twarĩ anini, kuma rĩrĩa twarĩ ciana. Kono ũririkane ũrĩa warerirwo na ũrĩa guoko kwa Ngai gũgũtongoretie gũgakũgitĩra na ũgakinya hau ũkinyĩte no ũgĩe na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Hinya wa wohanĩri nĩwe ũkoretwo topic itũ na ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ marutaga andũ arĩa angĩ mahĩtia na maũndũ macio mamarutagĩra mahĩtia no mekaga. Kono ũririkane ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo akĩaria na arutwo ake amerire atĩrĩrĩ, ũtanamba kũruta kahuti kanini karĩa ke ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ko ũtangĩruta mũgogo ũrĩa wĩ ritho rĩaku. Na reke ngwĩre nĩ tũkoragwo twĩ guilty maita maingĩ nĩ ũndũ wa kũjaji andũ nĩ ũndũ wa mahĩtia na tokorwo tũmajanjaga tondũ tũtirĩ tũragĩa na opportunity ya gwĩka ũguo mareka. Ũgakora andũ nĩ maraiga corruption no ũngĩheo the same opportunity tokorwo we ũngĩka ũru makĩria. Ũgakora andũ arĩa matĩkaga tough stand na ndanona ũgũkĩ happen. One of the incidences that witnessed nĩ mũndũ waingatire mũndũ ũngĩ kanitha hihi akĩmũsuspect atĩ anga nĩ atharĩtie nĩ arĩ na sexual immorality na akĩmũingata na matharaũ mũno kinya akĩpublicize rĩtwa rĩake ũru mũno. No reke ngwĩre tondũ wathi ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ within no time mũndũ ũcio rĩu nake anyitirwo red handed agĩka o ũndũ ũcio. Ndĩrenda kuga atĩ maita maingĩ andũ arĩa twĩkoraga tũrĩ haci nao, andũ arĩa tarĩ mũndũ ũrĩa mwĩna mũku nake hihi nĩ ũndũ wa kĩũndũ ekire
tokoro ugiput ugikirwo in the same position ugikoro ugika oro undu ucio na maita maingi ni twaga kirumi riria twaga ku extend grace kana tukaga ku extend mercy kuri andu aria angi tukama accuse ni undu wa hihi maundu mekite na ithui korwo na ithui tware in the same position tungekire uru muno makiria. Ngai muthenya wa umuthi ni aratwira tukoragwo turi andu aku extend mercy. Maandiko matwiraga ati ni kuri ya Roma 2 ugithoma muramini wa gatatu ni kiuria Ngai oragia atiri tondu riria we mundu uyu utuagira aria angi cira na ugacoka ugeka maundu o macio mekaga ri we ugwiciria ni ukahonoka cira wa Ngai. Ni kiuria Ngai arakuria. Aroma 2 muramini wa gatatu ni kiuria Ngai arakuria. Wira waku no ku point figures arekire atarie ahana wethera andu aria angi mahitia na tokorwo ugikirwo in the same position tiga ni Ngai ugika uru muno makiria we no utweke wa kufiru ndikana uririkane muthuri wetagwo Daudi riria ehirie na mutumia wa mundu wetagwo Bathsheba akiya mutumia wena na kiuragithia muthuri we wetagwo Uria na reke ngwire riria Ngai endire gu confront Daudi amutumire muthamaki wetagwo Nathani akimwira Nathani tathi warie na Daudi umwire uria kite na rutoru gwikora muthamaki gutiari undu muhuthu ri Nathani athire na karugano ka ngerekano kari na ki kari na reso thina wako agithia gikimwira horo wa mundu uyu wari na mburi nyingi agicoka agigicererwo ni mugeni no arora mburi ciake akiona ici ndikuhutia agithia kioya kaburi kamwe tu kari kamuthini agigathinja kiageni yake. Daudi niwe ucio akinyitwo ni marakara kirakara kiuga mundu ucio agirwo ni kuragwo tutiagirwo ni koti na mundu tocio thiini wa uthamaki wakwa ni muthingu nyumba yakwa ni aguteithia Ngai tutingikorwo na mundu tocio. Nathani amurorire akimwira we niwe mundu ucio ni maita maigana uroraga nja ya dirisha ukarora mundu ungi blame utanamba kurora gicicio-ini wone we niwe tukoragwo twahanyuka na ihenya muno gutwira andu aria angi maundu mekite maundu matari mahana no ithui tungirorwo we are still guilty of the same thing. Ni hamuthenya wa umuthi Ngai arakwira o extend forgiveness no menya he kaundu Ngai andutite akanjira ati ni hinya muno wone ga speck karia gethini wari ithore akwa angikorwo ri hakuhi nani andu aria tuhingicanaga nao muno ti andu aria mekuraihu ni andu aria me hakuhi na ithui. Ngai agakurehere mundu hakuhi na andu hakuona kirathimo kiria mundu ciari wira waku no kumwethera mahitia wira waku no kuroria uria ungimuguithia wira waku no kumujaji finger pointing na accusing leke ngwire andu ni aingi muno makondemetwo ni andu aingi muno finger pointing is so much na accusation ni nyingi muno gututa andu mahitia kujajia andu gutari na arikorwo Ngai aretha mundu wa kuhonia mundu wa gucokereria Ngai aretha mundu wa kunganiriria andu hamwe nake andu ni moi ni oru mundu Ngai aretha mundu ngithie kumera aca kwina mwihoko maundu no mathondekwo everything is not lost maundu no magirire. Ni muratori ku muthenya wa umuthi o accusate ati anganie kiri undu muna ataria hana uyu tigana nake na tokoro Ngai akikuput in the same position you would do us. Riria wa extend judgment kuri mundu uri ungi niguo kigo kia Ngai kiratwira ura invite judgment to yourself. Riria waigo yo ndangituika murata wakwa tondu ataria hana ireke ngwire you are inviting judgment on yourself. Ndanona andu makijaji ciana cia andu aria angi kayo atoi kurera ciana ataria hana makapasi maundu moru muno waragio horo wa ciana iria ingi na reke ngwire tondu wathi uri hairoro guku thi ciana ciaku igatuika worse. I have seen it in my life. I will never forget this man wakorire mutumia uyu mukuru akimwira riweri tutige guteithia tondu na twaguteithia ri ciana cia irio cia kwiriagwo ni ciana nene ciana cia mwariguo tondu no arikire mwariguo hore maraya ciana igio akimwariria maundu moru we ndigiguteithia na reke ngwire muthenya uyu unfortunately ungirora family yake the same judgment apasaga kuri andu aria angi nio ya mucokereire. Ngai arakwira o extend guoko
kugwatha tiga kwaragia ndeto cia andu angikorwo ndungimenya ona tiga kugangania ndikamwareria kiu ni githaria ucio ataria hana wira waku ni kujaji andu tondu reke ngwire Ngai ni amikaga nawe judgment yo ndungimieske Ngai aratwira to extend forgiveness ni kuri hinya thini wa wohaniri tondu reke ngwire riria wohera mundu uri ungi nake Ngai ni extenda guoko gwake gwatha agakuohera riria waiguira mundu ungi tha riria wamesha mundu ungi na standard ati yungigirwo standard ndungihota Ngai ni make sure nawe ni ukafero na rikorwo twatuika andu aku extend tha andu akuiguanira tha andu akuhonia andu aku accuse andu akuerera andu aku point fingers andu aku tuwike kihonia thina wa nyumba ya Ngai Ngai ni aretha andu mangihonia Ngai ni aretha andu mangicokereria reke ngwire andu aria marathi matuine ti aria perfect ni nenda kwira andu it's okay position one yo guri matuine ni oiro ni mwathani witu Jesu Kristo ithuothe turi strugglers ni guteithia tuteithanagia andu ha guturo akiusaga mundu kimwitaga maritwa ataria hana Dio mucokererie I still remember a time mundu aigatirwo kanitha-ini ndathiaga gugituika ni atharia na akigatwo na ndirarikana Ngai akinjira thie waririe mundu ucio na ngimakora na kairetu gake ngithie ngiaria nao na ngimerasha God is still interested with you ni kumuteithia ni kumucokanĩrĩria na reke ngwire mundu ucio ndahoeire na ngimucokereria na ngiwalk nake umuthi ni muhunjia he is a pastor aratungata kanitha munene muno Ngai ni arakwira handu hakuraiti mundu off ndio mucokererie wone uria Ngai angika tutigicokerere Elijah murugami ni atutigire no nyimbo ciake ni turathimaga ngatho ici ndacituma kuri we mwathi wakwa tondu kuma riria ndari munini we niwe undoraga na we niwe unjiguagira tha amen Ngai akurathime na gwike wega ni undu wa kunyitanira hamwe nanie muthenya wa umuthi amen haleluya ngatho ici ndacituma mwathi wakwa ni undu wa maundu manene maria we utwikagira amen Ugwatura utio no mogigerera maragia na mieu Tajuda siatene wadigire wio nage Galo siakwa kumoni nire wakwa niguone Imwega Jesu kia barare uomore na rocio kinya tene Nide tosia waragia na mehehu no atigire ate tua staradi yaku na rikoro wa mucokera uthio muoe wone uria Ngai akika nake Ngai ndari andu athikanagia na kouja nikuone ate ciamane ni ukaringa giciona agurio kama honokia na tumia na kena iretu Igalo ciakwa kumoni nini wakwa miguone Imwega Jesu kia barare uomore na rocio nginya tene Amen abarara mwathani riu muthe na rocio nginya tene na tene Ngai ni aratwira tutuike andu akuhonia tutuike andu agucokaniriria tutige gutuika andu aguthinekania tutuike kihonia muthenya wa umuthi angikorwo ni hari mundu wekire ata wa destroy the fellowship kanoke likia gwataniro nake tondu ni wa mwetire ritwa ucio ni muici ucio ni mundu wa gucoka na ndokorwo Ngai akuigire hakuhi nawe na mundu ucio nigetha mucokererie handu ha kumwaccuse handu ha kumuteaniria Ngai arakwira thie niwe ukuhuthira Ngai akuhuthira nigetha mucokaniririe Ngai agirogoco waja from Ngai Ngai akurathime ndakena nigukuona thini wa fora mwino tuma nawe na ya githungu Ngai akurathime Eunice Gathara my sister amen do not judge others Ngai arotuteithia karathi Harun we kirathimo ni ndakena nigukuona Patrick Iboro Ngai akurathime you are blessed my brother too na Josephat Kimani we kirathimo Ngai amurathime na mwike wega amutuge uria mutugaga na mutuike kihonia handu ha pass judgment handu ha utura tu akiusaga andu reke tutuike agucokaniriria na Ngai ni agutuhuthira amen musodongo Ngai akurathime my sister ni ndakena nigukuona Ngai agwike wega reke tuhoe na twire Ngai atuonekanira muthenya we wothe
Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku, na watwĩra atĩ nĩ ũretha andũ a kũhonia, nĩ ũretha andũ mangĩtuĩka a gũcokereria arĩa angĩ. Twanarũgama na tũka-pass judgment kũrĩ andũ, na tokorwo maũndũ marĩa twamakiusaga nĩ maũndũ tũngĩputwo into the same situation, tũngĩka maũru makĩria. Na nĩkĩo ndehoera na ndahoera my brother na my sister, ũngĩtũhe ngoro ya kũiguanĩra tha, ngoro ya gũcokanĩrĩria, ngoro ya gwĩka wega, tondũ nĩ kũrĩ hinya umanaga na wohanĩri. Ũngĩtũteithia gũtuĩka kĩhonia, handũ ha gũtũra twakiusaga andũ tũkĩpointaga fingers, mwathani ũratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩ tũtuĩke andũ a gũcokanĩrĩria. Gĩtũteithie na tũgĩka ũguo nawe ũtũririkane, ũtuĩke wa gũtũrathima, tũteithie kũiguanĩra tha, nĩgetha na ithuĩ tũkaiguĩrwo tha. Tũhoya gũtithio nĩwe, kũrĩithio na kũgitĩrwo nĩwe mũthenya wĩ wothe. Nĩ twerathimithia mbere yaku, twakũhoya ũrathime mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, rathima bamĩrĩ citũ, ciana citũ igĩcoka cukuru, twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tũhoya tha ciaku, wega waku na ũgitĩri waku ũkorwo ũrĩ hamwe nao. Maũndũ marĩa mothe tũngĩka mangĩrotuĩka ma kũhandwo nĩwe, tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra, mũkiumagara mũthiĩ mũtuĩke kĩhonia. Amen. Ngai amwĩke wega. Asanteni sana. Thank you mũno.